Miario ya munene wa borithi Douglas Kanja ari mucemanio-ini wa President Ruto icera-ini riake gitaru-ini gia gatagati ithieti na mbere na gututhura ndereti hiu ya gitumi kia maabitha a utungata wa muingi kwigiritania na uteti. Nimukenete nikuona president ito aha na mugacokia ngatho nimukwenda acoke ringi ni wega thank you muno na ithuĩ twauta wĩra witũ nĩguo asanteni sana thank you. Ona miario yake irario minini irehete urugari munene kuona gutimenyeretwo abitha wa kirugamo takia munene wa borithi kuonekana mucemanio-ini utarieta wa giuteti ehumbite matonyo ma wabici na agacoka akaruta ndumiriri ingitaukika tari ya uteti. Ataramu a watho maugite kuri na icibao cia watho ciunitwo iria cigiritie maabitha a utungata wa muingi kwaga kwihocia miaho-ini ya uteti. Ona gutuika ruhonge rwa borithi ni ruteteire Kanja rukiuga ati we gukorwo mucemanio-ini ucio ari guthurima mihango ya ugitiri undu uria ni mwitikiriku kiwatho. No na kuri uguo kuona Kanja arutire ndumiriri yake na ruthiomi rwa kinduire ruria rutari rwitikiriku gigatiba ari na matonyo mothe ma wabici kiama kia mawakiri bururi-ini LSK gikumithitie giko kiu gikiuga arahuthira giturwa giake gwakiriria uteti wa mithingi ya gikabira. Kiama giki gikiuga watho ni mwagarare gicunje kia 23 watho-ini wa uigiririku wa maabitha anene kiria kigiritie abitha wa utungata wa muingi kwigiritania na uteti undu uria ungicambicura kwihokeka gwake ta mundu ubati kurugama gatagati-ini atari na mwahu oro wothe wa uteti aranyita mbaru kana akegiritania naguo. Charles Mureu Kahariri. Ndeto eno ya maabitha a utungata wa muingi kuoneka ta marauma nja wohoro ni hutitie munene wa mbiraru bururi-ini Charles Kahariri uria kiumia kihituku warutire ndumiriri ya kurutira mukana aria marakuya nyimbo cia kumenereria utongoria wa President Ruto akiuga wothe utaiganire na utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza afatie kuhuthira watho kumikia nja. So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe alafu mnasema must go. That must be done according to the constitution. Si kweli? Miario eno ya Kahariri igitwarana na ya munene wa ruhonge rwa ugaceru Nurdin Haji iria ona yo ironeka tari ya kwegemera mwena umwe wa uteti undu uria ni mugaru na watho kuona maabitha a gikiro ta giki matibatie gukorwo na murugamo wa giuteti. Ateti a mung'ethaniro ni mokiriire miario ino makiuga oho ni ya kuhotomia kihoto kia a Kenya gia kuruta mawoni mao ma kwaga kuiganira na thirikari. Ateti aya marekwira ati honge kiumbe cia thirikari iria cibatie kwirugamite gukuruhania na uteti ni ciambitie guthogwo na maabitha aya marekora magithinyiririo kumira king'ang'a-ini hatari wendi wao. Gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.